Kenya ngumenyithie ciĩgie pata na ciringi 100,000 no re Kenya ngumenyithie aria mahotana 5,000 twina Lydia Mũrĩithi namba yake ĩkarigia na 460 twina Douglas Jagi namba yake ĩkarigia na 700 5,500 ngũkwĩrĩte andũ ana na twina Pauline Wangari nake nĩ ũmwe wa aria mahotana mbeca icio na andũ aingĩ no marathii na mbere na kuhotana bonus icio tũraciĩta bonathi koguo wathaka pata tonginya ati uri 100,000 na tonginya urwo ni ciothe haya tuthie kuria kwa pata haria ha M-Pesa paybill number ngetha ngũririkania ũrĩa ũreka nĩgetha ngwethere mũhotani wa 100,000 nĩ namba ya 570 3131 account name rega kiugo pata utume ciringi 100 nĩ ngũkũnengereria 100,000 kahinda gatarĩ coho paybill number 570 3131 account name pata ciringi 100 ngũne 100,000 ndagĩka ta 5 ciũkĩte ona ndiũĩ kana nĩ igũkinya 5. Aya tugicokeria mwena wa ngumenyithie ciĩgie Penta Mabati Factory ino ari kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate nginya kaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ maĩkĩrwo kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwendaga mahe gĩthimi thutha wa thikũ 4 magakurehera mabati nginya gwakunja gũtirĩ marĩhi ma transport ona ndururu Leha 50% deposit icio ingĩ makinya mabati gwaku na no rĩhe na installment kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati kuhoro makĩria ndũkĩmarĩrie na kwarania nĩ kwendana 0700 88 33 99 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99 no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tuthitira mbere oro wega muno makiria koguo tucokererie na governor na nigetha tukorwo tukiania maundu meri matatu na muno makiria governor tugicokeria tuhutia maundu maingi muno makiria no ni kuri na ndeto irigithitie andu na ndeto eri ni kuigwa ati nyumba ni guire ati nyumba nga ni sinkire ukarigwo atiriri niki kirathie na mbere ni tondu tari nyumba iyo ni ugwati munene muno makiria kuri andu aria makuhiriirie na aria mariganitie na aria maraikara thiini amakoria atiriri ika thirikari yakomire wa mbere ni kuga ati ni tukoretwo twina thina ucio munene muno tondu thutha wa hakuhi ciumia igiri ni tukoretwo nyumba ya mbere yaguire gaci na kiraga andu atatu na tugikara muno kindu 24 hours tukigeria ku rescue andu o tutarikitie ningi no ngira sink guku kino na ira ni turari na mushamanio wa agents all the thirikari national government na private companies na ithui andu metagwo Department of Safety and Regulation, the National Construction Authority, Engineers Association, Architectural Association acio othe ni turari na mushamanio nao no ria turonire ni ati county government normally utanambiriria gwaka county mundu ni gusamitaga approval ciake na isamitagwo online through system twitaga EDAM wona wa submit wina na isamitagwo ni architect na structural engineer wona wa submit cia subject to maundu mothe ukaheo approval no kareherwo ukerwo rehe physical copy nigethe heo approval however wona wa heo approval hatikoragwo hena ati no ukurumirira wa kumenya uratukania muthanga atia ugurire ciuma iriku iria irari specify kana cio uragura kana ureka atia na turona riu hau ati iyo niwe koretwo i gap tondu National Construction Authority niyo yagĩrĩirwo gukorwo igithie na mbere iki-inspectaga nyumba icio ikimenyaga kana maundu mau ni marekwo engineers board niyo yagĩrĩirwo gukorwo ikihudi structural engineers accountable uria wekirire thiini wa mabu iyo agikira ritwa no riu ukona ati andu acio ringi arathia gekira ritwa karihwo no ndarahota gu supervise mwaki nake agoka akagarura tariu nyumba yake no to approvete floor 3 irakitwo nginya floor 5 na foundation ni ndiri na sufficient strength ya ku maintain koguo ni turaikarire thi na turoiga maundu meri turoiga undu wa mbere guthie na mbere
organization ici ciothe no mwaka nginya nema ciothe no mwaka ikorwo ikihakikisha ati to plan ya approval no kwina njira ya guthiaga ukivisitaga na kuhudi structural engineer na architect accountable. Turacoka turoiga ati tondu riu tutiui ni nyumba cigana ciina weaknesses umuthi ni maracamania nigetha kuma rucio gukorwo kwina task force ya guthiururuka ikiroraga nyumba iria itari na strength na iria itekitwo maundu mau. Taru nyumba icio cieri ithui ni twamahete notice na iho ya kuga ya stoppage etagwo stoppage notice ni undu tocio riu twakorire ati ni avaluatete akoima 3 floors agathi 5 floors no riu thina ni atiriri wona wamuhe stoppage notice iyo ri macoka magathie gwaka utuku rio tari kuguo muthenya ri ugoka gakora gutiri undu kurekwo no riu ni kurakwo utuku riu uria turenda kuga ni ati turenda ku hold ogo ni architect accountable ogo ni engineer accountable ogo ni NCA magoka magekira X nake mwaki agoka akeheria ibati riu ekira X agekira ringi kana agekira bica cia posters hau X kuguo ni unfortunate na tucoke tugie ati ni turoria ginya tenants tondu nyumba ikirika yagirirwo gukorwo ina occupation certificate ikaisho occupation certificate ya kuonania ati nyumba iyo yakirwo kuringana na uria specification ciari ogoro ndiri na occupation certificate wewe mukombori please tiga gukombora nyumba iyo he undu ungi turoigire na ni undu very important kwina andu maita meri ni kuri aria ma approveirwo magicoka magithie magiaka no makirega kuforo situation ire yekiritwo thino wa approval no kwina andu angi aingi muno kwanja hindi ino ya covid andu merirwo mathie marute wira kuma micii na indeed makiruta wira kuma micii niguo makite muno ungirora Kiambu gwakitwo muno hindi ya covid na andu aingi matire na approval na riu ni turamahe 7 days ithu riu twi Kiambu nigetha moke thini wa sub county headquarters mundu tari na approval uraheo 7 days uke nigetha utuonie nduri na approval no wambiririe gwaka tuka turore nyumba yaku tuge yes onogo nduri na approval ni wakite wega koguo ri tukuregularize na tuku stampire no ogorwo ndwari na approval na ndwakite wega riu hau neho engineers megututara uria tungihota gwikana nyumba icio. Thank you muno makiria na ni ndeto njega muno makiria ndona mahinda makwa makunderete gukundera na gwenda kuria ciuria igiri ciuritio ni mwiroreri arajira uhoro kihumo ngithiria governor no muria atiriri bypass mwena wa Mitikenda gutire mai egututeithia atia ucio ni umwe hena mundu ungi nake urajuria uhoro wigie farafara iriko farafara okay ngithiria governor umuria fara ya kuma Nderi haria Sumitomo guthie Nduma ti Ndeku haria Thamanda makari kiari hena mundu ungi nake urajira hai maina njuriria governor uhoro wa kiharo gia Kamuguga na matawa ma Kamuguga Maturuku road tondu niera neire hindi ya gwetha kura. Aya ni thengiu muno uhoro wa mai ma bypass iyo ni uria tuiga ati twina master plan na itihingagia mbugi tutingihota guthie okundu guothe rita rimwe no twina master plan tondu ni hindi twaingira riu mwaka wa thirikari na koguo ri andu bypass mamenye ati ni tuguka tukurora kana ni ku connect me ku connectwo na mai maku maja karada kana ni borehole iria ciho tuku renovate okundu guothe specifically horo ucio wa barabara issue ya barabara Kiambu ikoretwo inene muno tondu ni mani gukoretwo kwina thina muno wa barabara ya Thamanda unfortunately titu ni yakera no ni unfortunate tondu yathire igitiga section hau Thamanda gitari kiriku igicoke igithie igikira Nduma igikorwo ina kilomita 2 ciarikira unfortunately ciarikire Gikuyu na icio kilomita 2 ire Muru nita barabara yakiritwo ndigakiume Gikuyu ithire Muru na nitwaritie na kera na DG wa kera project icio ciothe ni kuhota gukorwo igikika. Uhoro wa Kamuguga it is true hindi ya campaign ni ndathire kuo na tugikira mucemanio Kamuguga na ngiuga stadium ya Kamuguga ni ku fence ni kuirigwo na ngiona tugwikira matawa
ndiricokete na thutha no nguthie ona kahuho ni ndoigire ni tugwaka thoko maundu mau mothe ni tugwika no uria riu turambiriirie mwaka wa thirikari ona tutiambiriirie kuheo mbeca cia mwaka uyu koguo riu twambiriria kuheo maundu mau mothe ni tukuhota gwika. Thank you. He maundu maingi muno magiria governor tungiaria no mahinda maitu matiratwitikiria na tutanathie horo waku no horo wigie kioneki giaku mbarathi ni igiri iri ironeka nene mwaka wa 2022 hena mbarathi imwe Raila Odinga iwe ngene William Ruto urona atia we murugamo waku runa ni riko mbarathi iria yagirire we ungirora kuria turoiga atiriri ndiye kana mbarathi ni igiri kana ni ithatu tutire turamenya ni tuari kuga ati mbarathi ni igiri kana ni ithatu tondu ndiye oka wekira ha kuoguo ri mbarathi reke twambe turore tuone no ndenda gukwira atiriri interest cia andu aitu mbere ithue maundu maria turenda kwira mundu uria uguka ati maya nimo maundu maria turenda of course gukuru tutangithithie no ni turenda kuga uria uguka atiriri ithue andu a Kiambu ithue andu a Mount Kenya interest itu ni uka safeguard position itu atia ni position iri kuratu eno ga safeguard atia interest itu yore mire na biashara ri na uko twina thayo ri na andu aitu gutiri kundu matari ri interest itu ga safeguard atia iyo ni more interesting gukira kunjuria nie guthie kwi mbarathi ino ka guthie reke twambe turore bururi mbere no mbarathi itire iranekana pi ni kuonekana ndiraigua andu amwe makiuga ati meguthie mbarathi ino reke twambe tuone ri gutengera mbere na nitoroiga atiriri mbarathi icio ciothe ciuke tondu tariu kiumia kiu kingi giathirite ndari na Musalia Mudavadi thiini wa Githunguri last week ndari na baba thiini wa Githunguri turoiga moke andu aitu mamone andu aitu mamaigue mamere niki maramarehera riu andu aitu makorwo nio meguthura koguo ni ugutwira wa maikia kabiro wega tondu ni kuretwo nao ri ndugwitwira mwena uri kurigana oni waku twaikia kabiru tu we na ritho riaku rioteti no tongoria urenda kurora mwena uriku giti no gwitia rigi kana ukwerekera mwena uriku we nie makaga muno tondu ariri riria twaria na magavana maingi ri mamwe moigaga ati nie ndirarikia second term aria angi makoiga ati nie ndi first term riu ta governor ta wa Naikuru aroiga ni ararikia first term nie no njugire ati ndirarikia quarter term tondu riu ni hindi ndakiri na miaka iri ni ndiroire gatagati-ini koguo ri quarter term ri ona ungikihura mubira uhure o quarter time tu wiki ndugiuga ati ni ukuhurite mubira yes maundu maria mothe twikite thiini wa Kiambu ni foundation tukoretwo tukiri oro ucio wa gima wa mwiri wa mai wa barabara ni foundation tukoretwo tukiri koguo ni ngucoka kuri andu a Kiambu ni morie mandate yakwa ya miaka 5 nigetha hote gukorwo consolidate maundu maria mothe tuhotete gwika na kaingi uria ndirera andu aitu kwanja andu a Kiambu ni kuga ati tungikorwo thirikari uguo irathie hihi tutiko twi haria mbere undu uria gukorwo wina bata muno na ithu ni go safeguard county government tondu county government tungikorwo tugithukio kuria kungi county government niho tugatengerera na hau tutingithaka naho tungithaka na county government na ni uramenya tukoretwo na miaka 10 na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu kwa ithu andu a Kiambu ni twebangite tungiatigwo twi kundu kunene muno no tutiebangire tukoretwo na bara twakona maundu maingi koguo tutige guthaka na county na nikio ndirenda kwira andu ati maundu turatwikite tunini ni foundation turiite ya gucoka kumoria matuhe mandate ya miaka 5 thank you makiria governor hena kiuria kiroka tugithia na mbere ngoria atiriri maruga kwa sababu ukinyire hau he mundu andika uguga 2022 ikinyire hau kitinokio na heno ngoria atiriri tondu brother ni wamukirite igiri Ruto agioka ni ukumuthiurukia kuria Kiambu we ithu gutiri mundu tutangithiurukia mundu wothe uria ungiuka ri onawe woka wanjira ati ni uguthie komothaini ngugutwara okay provided ati twi very clear nduguka kuruma munene nduguka gwika atia we very clear ati maundu maria tungaidite tugite ithu tutina thina gutiri mundu tutangitwara na tukirikia na ihenya kuri andu makoretwo makiaria miario miuru kuruma nginya family mutongoria wa bururi gukorwo makioneka ta maragira mutongoria wa bururi gitio ungierite iguru ria tongoria cio ne very unfortunate ona taru guthie kuga ati munene migunda yake maundu mau magirirwo kurio the first president wa bururi orio migunda
munene witu orio ciuria iria imukonia tige kurio ciuria cia ithe kana cia nyina na riu hau nyina na ithe na family ya president does not arise at all ni maitu na family itu na ki ndiri thiini wa Kiambu ona mangiambiria kugucio ndoro-ini cia Kiambu ni kuria mangiuria watutwara ku koguo ciaca ngo ni ikuhurwo ri ni uria ngiuga ni ati families cieherio andu matige gucokaniria ki families aria merutite o enyewe ri makonio maracokaniria uhoro wa kuhe mutongoria wa bururi gitio it does not matter kana we wona kirikanio ni kugite hau niho maguta mari na ongikorwo hihi wina mathina na ki reke tuonie ciana citu a good example cia gutia atongoria tondu ungigi expect ati ciana ciaku ni igugutia withe wao angikorwo we mwenyewe niwe uraruma mutongoria wa bururi thank you muno makiria toro mahira tiguthie na mbere kigo kia muthia well ni kuga ati ni kwira andu ati rekei tuko twina thayo na ithuĩ muno na andu a Mount Kenya tuyuria kiuria kiu niki kiratuma ati ithuĩ ni ithuĩ turatinda tugithiururukio ti kwendwo na tiki ni maramenya ati ithuĩ ni ithuĩ twina uhoti no uhoti ucio witu no ukorirwo twi united tutige kugayanio tondu wona twagayanio tukaririra kioro thank you muno makiria governor no wega muno makiria ni governor wa county ya Kiambu governor Dagitari James Nyoro na ni twakorwo tukiria maundu matiganite no tutina hutia maundu maingi muno atuma namo na ni njui uriuka mahinda mangi nigetha tucire asante sana koguo hau ni tugukorwo tugitiri handerete to rucini ro muthi Nonsizi akorwo akioerera mwaro mena Kamau Dhahabu gwiraga ngumo ndaigana mwene na ndukanairire njamba ikere ni ukuyonera na weiguire ngutige na thuguri ngwara-ini na nigetha thucio Nonsizi akorwo akioerera mwaro ngatho ciama. Thank you, Gawan.